Hahu ino itumukite nduka-ini tu thutha wa ndereba wa taxi na uria ni wa kuma mwena wa Mukuru kaunti-ini ya Nairobi na uria wakuire mundu kuma gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru mbere ya gwitwara thibitari mwena ucio wa Mukuru na thutha ucio akigwo keheri-ini thibitari-ini wa Bagathi thutha wa kuonekana ari na ndariri cia murimu wa COVID-19. Makiria ma arwaru aria mendekithitie makorwo magithimwo mari na ndariri cia murimu uyu wa COVID-19 na no magireirwo ni guthimwo ta uria ndagitari Kezia nginya aratariria. Andu othe maroka guthimwo no turathima aria tuthurimite tukona mena ndariri cia murimu ucio tondu tutirenda gukorwo na sample nyingi gukira iria tungihota gwika uria guthurima. Andu aria othe tungikioya sample nona tutikahota gucirora wega. Ihinda-ini riu nginya niendekithitie ati mundu agireirwo ni kuiga utheru we mwene no akahe mukana andu othe makorwo magithema na sanitizer iria marenderio itari na ikiro nginyaniru. Uhoro uria ukindiritwo ni mubunge wa Ruiru Simon King'ara. We ungigwo gikorora kana wina thina ta ucio thi haria uthiaga thibitari wirwo na ungigwo uhoro ucio nurathi na mbere ona oima thibitari yo iwige keheri-ini thiku 14 tondu murimu ucio ugikinya thiku ya 12 uguo ni urakorwo umenyekete wega. Guthimo kwa aria mena ndariri cia murimu uyu kwendekithitio niguo kunyihanyihia muhatikano wa arwaru thibitari-ini ya Kenyatta umwe na Kemu aria ucio thibitari iria cigitwo keheri-ini. King'ara akiuga ati mathibitari maya matiri na indo cia kuigana. Ruiru ikuite makiri ma Kenya na ningi ndiri na hinya wa motungata. Thĩinĩ wa Kenya yothe twĩ namba 4 kuma Nairobi guthie Mombasa guka Naikuru gugacoka guka Ruiru no Naikuru rikane ni district igiri. Ruiru ta district ni namba 3 thĩinĩ wa Kenya gukorwo na andu aingi kugo murimu uyu ungihitia woneka mwanya guku no ukona githina kinene muno nikio twita mubunge wa guku Ruiru ndigite maundu makwa mothe for the last 1 week kuona ati ni twageria gwikira mikakati iria igutuma tutigate mioyo guku. Riu wa Kenya ni moritio mathie na mbere na kwigitira na murimu uyu kuona ni murimu uratambio na njira nyingi na iria irabatara andu mekuiga utheru na ikiro ciothe. Kiribotera Kameme TV, njitagwo Njeri wa Wambui.